na ithuo ta mutugo muthenya wa gatatu tigikoragwo na ndereti thiini wa Ndurumeni tugetage ni matiganite na muthenya umuthe turenda kumenya ndudu ya ma minister iria yari ya mbere ya President Uhuru Muigai Kenyatta rungu rwa gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 thutha wake ukioya wathani mwaka wa 2013 itoire ku amebacio niki makoretwo magika thutha wao kuma utongoria-ini hindi ya githurano kihituku muno makiria thutha wa thirikari ino njerũ kwihitithio mweri wa kenda. Muthenya umuthe thiini wa studio twina uria wari minister wa mai Cecily Kariuki thutha ucio ni acokirie agituika muteti na agutuhuteria hau tumenye matanya make uria maikaire no tukiaba tukimenya kuria koretwo na kuria ndudu iyo ikoretwo iri. Karibu sana mheshimiwa. Thank you muno ni gwitikira mwahui twa gutucerera muthenya wa umuthe ukoretwo uikaire ate na ukoretwo hana ate ungidora gwiciria ngoretwo ndio sawa ngoretwo kuo ngoretwo Kenya na kaucokeria ngatho muno mwanya uyu guka gucoka guku mwaka uyu ndikoretwo ngithiururuka na ndikoretwo ngioneka maingi uguo tondu ni ndeheire shughuli tondu tugaga muturire ni kwibanga maisha ni kwibanga ni ndacokire cukuru haria twagithie kwahanika ri ni ndacokire cukuru na ngakenera mwathani muno tondu riu ni ndinyiteire skills itari nacio ngakoro riu ndiretwo mundu wina international global executive coaching diploma na ndio hau ngakoro ndina certification ya gukorwo ndi emotional intelligence practitioner turio hau na ndeto icio igiri ni ndonire ni wega nyongerere kumenya githomo gitikinyaga muico na kiana kinya muico riu ni hindi uhana torenda kwehera na ta mutongoria ngiona guthoma na gukorwo na ujuzi ucio ni guteithia mutongoria uri ungi ungienda kana ungiciria no ateithike ni uria njui niguo wira wake ukorwo wi muhuthu kuri uria ndari naguo na beo njithi ya methutha na matuike ati no muone mundu wa kumatara ni ngoretwo ngimatara na ngetira aingi muno aria makoretwo ni maraheirwo iturwo na thirikari ino ikuo riu aria nyitete guoko ngamera guthiagwo kuhanaga mundu no eke haha no ehere uguo kindu twitaga mentoring mentoring ni guteithia mundu uria wi thutha waku utari na ujuzi uria wi naguo na kumuonia ati niiri ndiria ndaheirwo problem ino kana ndiria ndakorire organization ina thina uyu ndekire undu muna no na ngiavoid you na ngifaulu na we no weke ate no kofie ohoro cio mahinda maguo ni roneka torathio nyihite tondu nie uria wira uria ndarutire na ihinda riria ndarutire wira ucio no korwo tiguo uyu ndiratara mahinda ni ma cenjetie uguo mentoring iri ona handu kwira mundu nie ndonire ndakorire ndonire ndekire ngifaulu kana ndiafaulire no riu ujuzi uria wikuo bururi-ini na thingima ni kuga ati we uriki wa mucoki kiria ki thiini waku fatie nie handu ha gukwira uria ndekire guteithie we wirore guteithie we uria ciuria uria nie ndirakuria ciuria no gecokera no gecokeria njira twitaga exploration ya kiria ki thiini tondu Ngai agitumba ri ndombire irimu gutie mundu tari na kaundu gake aheirwo uhoro ucio tuwitaga coaching na nie ni uria ngoretwo de leadership miaka mingi ngiona ndirenda gu specialize na coaching ya leaders kumanyita guoko tuka partner we unjitikiritie to ni uranjitikira na ni urehoka ati ni hari undu njui na no nguteithie na ni ndirenda faulu mucoki koguo ni guthomithia atongoria ni tugeti kumathomithia ni gukunyita guoko tunyitane guoko unjira ni umuthiri kiria kirangia guku wira ndiraruta ri stress ni kunina na ndirahota kumiti target ciakwa na ni no nyende undeithie we wanakorwo handu hena stress nene muno na ndonekire ta wathukire guku ungindeithia atia na ni ngwire atiriri ni ri mahinda macio ri ti maya momuthi na wira ndarutaga ti guku kundu gwitwo Citizen uria ndarutaga wari ngurani no we ndakurora ri
hari undu wi thiini waku ati ungiuria ciuria anja nowe wi nacio uhoro ucio witagwo coaching na ni kunyitirire guoko nguhe environment ya kuga ati igua ni uganire na no trust na ndingikuhitithia ngakuria ciuria ngakurora to tukiaraniria uguo wahota kwinyita uguo na no kwaria twina nderetio ino twinayo kana wihugure o kana na wiki o ni riu ndina utaramu wa gukuria niki waigua emotion niyo niriku wahana ta wahahuka wahana ta wamaka wahana ta hakiri yacoka gicagi kana mucii kotigire kuhana atia wiiturure na ni ngwire noguo kuhanaga ngakunyitirira na njira ihana uguo etagwo coaching ti discipline kana industry koretwo eho miaka mingi tondu bururi ni tuge thi ngima riu ni hindi tura celebrate miaka 25 kuma twambiriria githomo kihana uguo na gukorwo no juzi uhana uguo na giki ni kiumia gia githomo kiu kiumia giki riu ona njuke guku na ngatho nyingi ri ni ati kuma Monday kinya Sunday tariki 14 bururi ngima na thi ngima handu turi o mundu etagwo practicing or practicing coach ni turacerekera uhoro wa gukorwo ati riu discipline ino ni ukite na ni ukite na nditi muno guteithia andu aria me mawira-ine makorwo ni mararuta wira na njira njegega aria mena ma pressure ma wira magakorwo mundu ni ara manage time wega na akorwo na work life balance njegega na we professionally na gwaku mucii muturire-ine waku ugakorwo ni ura manage na njira njegega mushimiwa thutha waku kuma wira-ine wa CS andu na gukunja makwamukirire na njira etari atia kwa muhiano riu wathi guthomithia andu kana no gicoka cukuru kuongerera githomo kiu watararia haha andu moire mundu wanakorwo ari CS na njira etari atia hihi waingira handu no waingira handu nduka-ine kana waingira handu saluni kana hari hangi waingira andu ni mamenya u ni Kariuki makwamukagira na njira etari atia ni tuge kuri andu me kuhahuka uyu kokire supermarket you know riu uguo magakihehanira uguo aria angi magakorwo makenete muno ni woka riu you know guku tukoragwo o ni tuge ni undu wa kawaida na nie tondu ndiakoretwo ni ndehera muno biu gwiciria ni wonire wira uria koretwo ngiruta kwa mai thibitari mbeu njithi atumia nie ndiaganitwo na andu a kawaida muno uguo ti aingi makoragwo ati ni mara hahuka to ni manyona to ngikoretwo ku mashinani guku ndirarikiririe kwa mai last year niguo ndieherie February ni ndiare mundu wa guikara Nairobi ndakorwo mirandi-ini ya mai meta sewage nduga mai morimi ndakoragwo kuguo no horo cio ni wangenagia tondu kuma riria ndambiririe kuruta wira in the 90s ni ndakorwo ndi mundu wa gukindiria wabici ngaikara muno tondu ndambiririe wira wakwa na guthie kuri andu a biashara kuria kundu gwitwo Ken Invest kwarania na andu a biashara kumathaitha onjoria aria mekuo akorwo me guku Nairobi matware indo akorwo ni Mombasa kana Naikuru kana distribution makorwo makiinvest na ngakikorwo ndio hau ni ndathiaga bururi cia nja gwetha onjoria uguo ni ndi ndakorwo ndauma hau ngithi industry ya mahua private sector mahua na miciri arimi a miciri boga cia ku export kuu nakuo ri ndungihota guikara Nairobi ndakoragwo greenhouse-ini ndakoragwo migunda-ini na arimi ngigicoka ngithie macani no amona ni ruti ya Kirisho no Tea Board of Kenya ruti ya Kirisho no ijiteritwa tondu kiri kuu ti research iku migunda iria menene iku ruti ici cia Murang'a na Nyeri na Embu na kuria kungi no njitwaritwa ni tondu ndaikoragwo ku migunda-ini na arimi ndagicoka kwa mbeu njithi ndi ndambire gicoka principal secretary Girigasha gikenerera uhoro ucio tondu Girigasha no ngekiri guku turi ndi Nairobi kuria riu ndauma hau ngiki appoint cabinet gicoka kundu gugwitwo minister ya mbeu njithi atumia public service focus yakwa igikorwo ri mbeu njithi na atumia ikundi cia atumia no ngaikire guku indi to nini mbeu njithi meku mekivira me mathare mekuria ku ni ngituika mundu wa gwikaga atia ngukoragwo kundu ku o Doka Health ni ndaikarire tata
ta ndacindwo kidogo to riu ni uguikara headquarter muno tondu health urigitani ni gukimenya ni devolved urigitani uria munene level 4 mathibitari ma level 4 guikuruka nginya kuria thi biu ici moko-ini ma magavana ngituika ni riu ndira manage o thibitari Kenyatta Moi Rifaro kundu gugwitwo tugikorwo na uthaye gigiuko hindi yo ndari kuo na kundu gugwitwo KU Rifaro riu mathibitari na Mathare na spinal injury nona ni institutions nini haria no turage support na turage support counties no ni wona kuu ti wira wakwa wa day to day ngikana miaka iri ta ndacoka headquarter uguo na riria ndonire ni ndatumwo kundu gugwitwo kwa mai na sanitation gicoka haria ndari haria hangenagia ngikuruka mashinani ngikorwo ndia na andu kuria hari ministry ici unyitiriire kana wanyitiriire hindi ya president ya wathani wa president Uhuru Kenyatta ni ministry iri kwa igwire wi muciwe ni tuge ciothe na njira ngurani tigate ya health yari na challenges muno makiria ni kuga ati ni function devolved moko-ini mari yaki riu hau ni ndonire disconnect ta ndehere kaundu itari used uguo muno no ici ciothe kindu rasavu mundu no kadiriti na mundu direct uhoro cio ni unkenagia no uhoro cio ni utumaga njigue taiganira kihwa-ini ni unogire no ni watungata mundu direct na wona maciaro riria uguthie handu gakora demo yari ya mukoroni okuria mikora Laikipia kanona Nyandarua kanona Naikuru ati kuma riria mukoroni atutigire demo yo ndiri yacoka kurorwo noguo field iria yari demo ni ng'ombe iriaga na ciana igathaka mubira kuu riria uguthie na timu yakwa tugacipurio horo ucio tukona mai kuu wa support kana wa serve mundu muikari wa kuu direct thina wa thiko kana merio na iri kana etatu mundu na ng'ombe ni mambiriria ku access my direct uhoro cio ni waheaga thayo muno na ndarora makinya na thutha uhoro cio ni ngoragwo ngikenerera ona riu umuthi uyu ungitwo wirwo mutongoria Cecily Kariuki no twende gukorwo ugitungata thiini wa thirikari iria iri kuo no wirwo cagure ministry iria ungienda gutungata thiini wayo ni ministry iriku ngicagura ndigokiuga utingihane kana ndigugiciria riu ndigugiciria tondu gwiciria uria urenda njokie ri ni kundakeneire muno nie uria njitikitie ona ingiheo kundu gugwitwo North Eastern kuria mundu angirwo athie ni ekuinaina arigwo niki nie ndiri ngoro ithuire ni heo Northern guthie kuu mahiga macio ni mekuruta mai niguo njitikitie ungindwara koguo ngienda ministry ya mai o kuria uri ndwara ndirakuhe example ya kuga atiriri ona ungindwara kuria mundu atangienda ngoro ni nderwo ni gutungatira muikari mu Kenya nie ngukorwo ndi at home njitikitie uria muthungu ugaga rehe ndimo kukuhe ki lemonade warehe orange kukuhe ki mai maitunda riu absolute uguo guthura wira kwiragwo rimwe andu ni mamisaga opportunity muno nyingi ni ati wona kiundu kihana ta wira muritu ukorira opportunity yaku na ekoriro hau uguo nie o haria ona guku ingiuka guku ni kana na tutindike urakiona etugutwarithia hari ndudu yo ya ma minister tondu no tuge ni nyua mbere na president wa mbere nguru wa gatiba ya mwaka wa 2010 gukorwo mukiehera muri hamwe ni mukoragwo na cikaro kana kwaraniria nituge thaici nituge ndukwaga gukorwo ni uraria na your colleague flani o kumenya uria akihana uria agituire no tondu andu makoragwo me busy o mundu ni arakihanyukia maundu maria aragikorwo namo ithaa riri ti uhoro wa kawaida muno no kuringana uria mugitwaranite nduguikaikara muno utaiguite ni urenda kwaria na ng'ania muhana atia family hana atia uguo tondu ona ithu tukiri andu relationship icio citithiraga no ninge ni uguikara na wigwe ni muguikara na mieri igana ona itari ta iguo cio tondu ona twi cabinet
ndwari horo wa kawaida tukaragio uguo twacemanagia uria twacemanio umuthi tuterete ingigakorwo ndirarehe value haha ni tuge no kodi ni ngaikaikara no riria ukona wina kaundu ungienda twariririe kana nie mwene njigwe he kaundu ingienda tuterete ni ngagwetha tondu twina common agenda na tondu kuria cabinet no ririkane twagomanire kuria ni undu wa wira tutiagomanie tondu ni twaine kana twari arata mundu ni acokaga tariu haha ndi ugacoka na kuri arata aria wakiri nao tondu gutikire mundu tari social circle ingi na family ya tumia re mwatungatire nao ni hali na tumia igirunguru wa cabinet ya president Uhuru Kenyatta ni hali na Farida Karona iwa Migunda Amina Mohamed mundu gitwa Hungu gatagati ka Ngiri Colo Mamo muri tatumia kuri hihi itemi mwari nario muri tatumia wa mbere gukorwo mukionania ati atumia no makorwo tongori-ini wa keri kuhe muno makari tuona twatuiretu na muno thiini wa county cia rũgongo rwa bururi kuria gukoragwo na marua ma airetu maundu mitugo ya unduire ria metiganirie kana ginya ihiko cia tene nigetha muhote gukuria airetu aya kana atumia aya kuma mentor nituge ni giconoko tondu tutiakorirwo twina kiundu tunyitanire ithuothe riu ta cabinet ministers aria mari atumia no ati gutire umwe witu utari na initiative gakoragwo nayo hari ari nie mwene ni ngoragwo gitungatira aikari Laikipia Nyandarua Embu Tharaka-Nithi Meru na NGO ngoragwo nayo na target yakwa muno ni tuiretu especially uhoro okonie poverty area ikoragwo gikoswo ni menstrual cycle tondu hari twana twa tuiretu tuingi twagaga guthii cukuru kana ku excel cukuru tugikorwo tumite kundu kuria kwina thina matige afford say menstrual commodities na pads riu ni ngoragwo gitunyitirira na kumenta na turia tungiti na tu cukuru ngwiciria ati my colleagues gutire mundu tari na kaundu areka tondu ni wega mwathani angi tuikane ya gutungata ukinya haria twakinyire nawe utungate aria methutha ndio hau ni ngoragwo ngimenta ciana na mbegu njithi muno makiria na tukanyitanira na andu aria turagiciria undu mwoguo na uhoro ucio ni mwega no riu ndirenda gutwara uhoro ucio skill ino ndirakwira ya go coach no nagikorwo ni gukorwo gi coach leaders ri in between ni gukorwo ciana mbegu njithi ona magiteithika tondu andira coach nao ri ndira expect kuma coach kana ona kuma mentor na macokie makinya thutha uguo uhoro ucio ni ndirenda gutwarithia mbere na njira nene ona kuri uria managete ni matanya mariku inamo moteti utatire nguga gwa kujuria atiriri ni matanya mariku ndinamo motongoria utongoria no teti leadership ithiaga ikahuta riu tu hau ha leadership to ni ho ndiriu ri uria ingienda ati miaka yo yakwa na ni mingi gukorwo ndi leadership haria between PS na cabinet hakwe miaka 10 thutha-ini hau miaka 8 CEO public sector na hau thutha-ini miaka 8 CEO private sector miaka itheti mingi ingimigirira haha ri niki ingihota guguthomithia kana gugutara tondu ingigutara ugatwika muteti no twike mweshimiwa na akorwo ni guku turi umuthi ngakorwo ni ndarutire wira wake uguo uria wi mbere yakwa riu ni gukuria atongoria na ku multiply anyita kumakuria ukorwo we ati no wone kiria wi nakio kioneki kiria wi nakio akorwo ni uteti na ngigakorwo ni gutwika CEO wa guku turiri ithe ndigakorwo ni ndagukinyia hau ni ndakuhe hinya ati ona next time President Ruto agietha PSs when you can apply to ni gakorwo ni ndakuhe mutisha gakorwo ni gukuria mutongoria ku multiply ni kuga atiriri ona aya meguku ri magigeikara haha turi wena ni gutakiri kindu special muno tigate ni twaiguireirwo tha tugikorwo ni twi haha no na magiheo kanya mataro manyitirwo na mataro na maheo confidence hiyo muthenya wa muthenya ni magikara handu hariku na no nyende muno na to ningenete hari younger people kana mbeu njithi ngoretwo ngimenta
na to muthi ndirakwira ta aria twari nao health airetu doctors anini young gutire mundu tari handu mwacemania ukaigua ni ukenete akuhurira thimu ni akwira ndaumire guku ministry riu ona ndina wira na NGO no ndina the organization ino international ndaririkana ati ni twaikaraga thi o Friday wira wakwa Friday afternoon wari guikara na ciana ici na igua ni my officers ngamera ni ri ndigatuika ndagitari to ndiagithomire gutuika ndagitari no to ndi minister wanyu ri ndirenda muiturure murona uhoro wa rigitani guku bururi ungiagira twikite atia magaikara hau ciana 10 ma officers yakwa mageiturura umuthi gutire mundu utenyiteire o kaundu kega kuri haria mari thiku icio ndathi guko kwa mai ona kwe ni ndageririe na oguo kuu nakuo ni ku multiply ni kuga atiriri niiri toni ingikorwo ni njui ciana icio ona ingi ni ogi kuri ithui no matiheagwo kanya matithikagiririo tuonaga no ciana na coaching iratwira atiriri itikira ona aya me thutha waku kuma empower kumahe hinya ukamomiririo na ori no matuike minister muthenya wa mithenya magakorwo mena hinya makaruta wira na kio na makenete coaching niguo iratuthaitha ukiari horo wigie utongoria na githomo giki kigie utongoria niki kiagite thiini wa utongoria tu thiini wa bururi wa Kenya muno makiria tukirora horo wigie utongoria wa mwena woteti ndie kana ni gucindana muno ndie kana ni kwiyeta ndie kana ni kuhenania we ni uramanya ni kuhenia urahenia ukanyambatia ugacoka ukandekia thi riu kwina ni tuge ndie kana no uge ni kindu kingitwo ti kindu ki machua itondu gucindana kuu muno ri uteti witu ndurira kinya haria ho niguo ingira nie maoni makwa ni ta Cecily wa Kariuki tondu kungetuika ati no it's my way or the highway no muhaka na no muhaka ri ucio ti uteti he ngurani ya kindu gitagwo politics na politicking guku ni politicking ukahura kanwa na ndu nduratwira wina bata niguo na ni uramenya we twakuheire tigiti tugikuigiria kura uikare haria ututeithie no akinya haria no firifiri ngona ngira ni ngwiciria ni tutire turatuika machua wega undu-ini ucio no tikuga ni andu othe ni ukona kuri andu mari utetini no ria maratwarithia maundu na no andi mayo nawe gukorwo wi handu hariku ni gicunji kiriku kinene ni aya agimaru uteti kana ni aria marathi na mbere na kugima hari uteti ucio no ni mo ni gutara tondu ona ngikirora uria tanovo uria ikoretwo ri tamu imwe ja tamu imwe aria ingi especially guku gwitu pate ni ogwiciria ni umionete ati go survive ucokere yakeri ri ni gukorwo ni ugeretie ngeciria uguo no ndacokia maitho na thutha ri muteti uyu ri besha iria arahuthira kuingira haria nacio igakorwo ni nyingi muno makiria na nikyo riu kuga no muhaka tondu angikorwo ni ndahuthira milioni cigana ona ri murenda ndiciruteko ithe ti nyingire haria ona ni nyambe huruke riu nyambe njokiri ndahuthirie gweka kambi ndie kana ni macokagia kana ni wira megukiruta no ni tuge no nemo ni kwaria muno hau to ndikire ndaikarira haria njigua ria makionaga riu no korwo no ndimahitirie na ngauga ndi sore ndi mundu ndirenda kwitiria no gwiciria mu Kenya haria turi turauga atiriri he handu mundu akinyaga kuuga atiriri enough is enough mututungate tondu mwaga gututungata no we nakura ithu tutigagiuka no nditugutura uguo riu hakahana ta ni turiaria season iyo yakinya riu to ni hindi marokire ri matitikirio marute wira na nie niguo ndirathaithana maturutire wira onayo niho werekeire hindi ya githurano kia mwaka muhituku ni ukuririkana no ane na itanya ria kuhurana giturukia kia governor wa kure kaunti ya Nyandarua no ningi ugikinya hau ukieheria wokiuga ndukuhuranira ugitiganira tigiti ucio korwo nwe wathire na mbere na tigiti ucio rona ta maundu mangiathire ate ngwiciora maranjira ri
one na nä ndahäteirie aikari a Nyandarua na nä ndamahoire mũcama ndokire o gũkũ na ngĩcoka ground ngĩmera niĩ rĩ ũrĩa ndĩraiguire ndĩrona na ndĩrerwo ndĩronire kenjehere handũ hau tondũ niĩ I don't believe atĩ ũteti ti end in itself niĩ ndathiaga tondũ wa rĩrĩ gũkũ ndakoretwo rĩ twa interact na mũikari wa harĩa nĩ ndaiguire ta aranjĩra ũka nĩ tũgũkũiyũkia wega tondũ nĩ tuonete ũrĩa wĩkĩte ũraruta na ndaikarire mwaka hakuhĩ mĩaka ĩrĩ ngĩciragia ngĩconsultaga ngacoka ũguo ndathiaga korwo no ndehe ũgarũrũku kwĩ mũikari wa Nyandarua ndiathiaga tondũ ndiarĩ wĩra na tondũ mũcoki no wĩtĩkie atĩ gũtiga wĩra wa cabinet ti ũhoro wa kawaida mũno no nĩ ndasacrificire na ngĩgĩthiĩ kũrĩa na tũkĩendana mũno ona rĩu ingĩcoka kũrĩa tũkoragwo twĩ mabesti nĩ twendaine tondũ nĩ nyendete andũ a Nyandarua na nĩ manyendete no tondũ ũguo ndeherire itũmi icio nĩ ikamenyeka mũthenya wa mĩthenya no rĩu ndirenda gũciarĩrĩria mũno tondũ gwĩciria rĩu ciahota kũnjeheria haha raini ĩno rĩu ndĩnayo na kwakĩrĩ ona maũndũ na kũu background ndikiuga marĩ maũndũ accurate kwarĩ na maheni o ũguo ndakwĩra politics kwĩ maheni maingĩ mũno kwarĩ na maheni no arĩa makĩhenanirie na arĩa o hau twagĩkinyanirie kamacokeria ngatho to gwĩciria Ngai endaga ngorwo haha ndĩ ũmũthĩ nĩguo ngũria tongoria ta inyuĩ na multiply arĩa angĩ na nĩguo naniĩ ndarora na thutha ngataraga Mũcoki ngatara Wanjirũ ngatara Njoki ngatara ngauga nĩ ndamanyitĩrĩire ihinda rĩrĩ na nĩkĩo niĩ ndingĩikara harĩa niĩ ndirĩ thaa cia gũikara harĩa atĩ nyambĩrĩrie kũmũni tondũ ndinaumĩria apana mũtũrĩre nĩ atĩ waheo ndimũ o ũguo twerana ũgeka atĩa mũikari wa Nyandarua nawe gũgũtungatĩra ona itarĩ kũu ground na nĩ ngoretwo ngĩmatungatĩra ũguo ndakwĩra na gũtirĩ na ihoru na rĩu tondũ mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022 nĩ ũkinyire nuthu nĩ gũkinya ũrakinya nuthu koguo rĩu wekĩre ũkorwo ũthiĩ gũkinya mũthia matukũ no marathiĩ no tũrathiĩ na mbere na tũkuhĩrĩirie mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩyo ũgakorwo kũ ngugaga atĩrĩrĩ ndĩrona ta twĩna time nyingĩ mũno na wĩra ũyũ ndĩrambĩrĩria rĩ kana nyambĩrĩirie wĩra ũyũ ndĩrambĩrĩirie rĩ ndirenda gũte focus atĩ ngoro kũgũrũ kwĩ mwena ũrĩa hakiri mwena ũrĩa ndĩrenda focus rĩu yakwa ĩ haha niĩ ndĩkũheo wĩra nyendaga kumĩria rĩu ũyũ nĩ niĩ ndĩreheire na nĩ ndĩrona hena mwanya hena gap nene na no ngorwo legacy yakwa ĩkorwo ĩnyitanĩte na kĩũndũ gĩkĩ ndĩreka atĩa na tondũ mĩaka ĩna is a lifetime hanene mũno Mũcoki ũguo ũhoro ũcio nĩ tũkaria twakinya harĩa ngwendaga twarie ũhoro wa coaching tũrũgengerwo ũyũ twakinya harĩa no tũrĩ o hau tondũ nĩ wahutia cia Nyandarua mũno rĩ ko tangĩnjĩtĩkĩria njoe kanya gaka kũrĩa njĩtagwo maitũ wa thayũ na wĩra tondũ nĩ nyenda thayũ na wĩra nĩ nyendete ndĩta maitũ wa thayũ na wĩra heane rambirambi ciakwa kwĩ bamĩrĩ ya maitũ Mũkami wa Dedan Kĩmathi nĩ ũkũmenya nĩ wanjabire kũrĩa gwitũ na tondũ kwĩrutĩra kũrĩa akoretwo akĩrutĩra twanaikara thĩ nake ndĩ minister na ngakĩmwĩra ũrĩa ndĩrona na ũrĩa ndĩraigua andũ a Nyandarua na akandara ũguo nĩ mũrata wakwa noguo ndaluzi maitũ ndaluzi mũrata na bamĩrĩ ĩyo ĩkĩrĩ arata akwa na ũguo heane pole rambirandi kwĩ mũikari wa Nyandarua no na Mũkenya o harĩa arĩ tondũ nĩ tũkũmenya history ya mũndũ gwĩtwo mũthuri Field Marshal mũthuri Dedan Kĩmathi na kwĩrutĩra kũrĩa erutĩire na bara mũtumia wake Mũkami nĩ acokirie akĩmĩoya na nĩ akoretwo akĩaria ngeĩra atĩ ona kũhurũka kwa maitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria ta timu ĩmwe Nyandarua akorwo nĩ tũkũmatĩa na bũrũri naguo nĩ gũkorwo
tukiuga ati nä tå rä tungatagira aria marũire wiathi witũ na njĩra njega kũrĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩmatungatĩra. Na mathiko make tũkamamemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa Jumamothi nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa aheire bũrũri wa Kenya. Mheshimiwa, tũkĩrĩkĩrĩria haha ũguo ũhoro wa coaching na gĩthomo gĩkĩ, mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ kuma kũrĩ we angĩkũruta kũ? Cicirĩ wa Kariuki ũyũ Facebook, Twitter, LinkedIn, ningĩ ndĩ gũkũ miscellaneous. Company yakwa ĩtagwo Reimagine Impact Associates Limited. Nĩ ũkũmĩkora LinkedIn, nĩ ũkũmĩkora ũkĩingĩra Google, you search Cicirĩ wa Kariuki kana ũingĩre LinkedIn nĩ ũkũngora kũu. Na tũtingĩriganwo mũno na tondũ nĩ ngoretwo ngĩteithia andũ ona arĩa matangĩhota gũkĩrĩha, ngakorwo nao ndĩramatwarithia pro bono, ndona wĩna need na biũ he kĩũndũ ndĩrona na ndĩraigua ngakũnyita ũguo na ngakiuga atĩrĩrĩ kũheana, giving back. Wĩra ũcio nĩ ngoretwo ngĩruta, no na ningĩ target yakwa ti gũkorwo ndĩ haha Nairobi kana Kenya, nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mabũrũri marĩa mangĩ within Africa, na tondũ nakuo mena bata kũnyitwo guoko, na nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra na maminista ma bũrũri iria ingĩ na ngakorwo ngĩmatirithia pole pole tondũ nĩ ngĩikarĩte nĩ njikarangĩte kũndũ kũu. Tũkĩrĩkĩrĩria thirikari ĩno ĩrĩkuo ya Kenya Kwanza ndĩikarĩte mũno, nĩ hĩndĩ yerekeire gũkorwo ĩkĩnina mwaka ũmwe mĩeri igana na kuma haha tũrĩ gũkinya haha tũkinyĩte tondũ wanagĩkorwo thĩinĩ wa cabinet onakorwo rĩ minister thĩinĩ wa ministry itiganĩte. Ndudu ĩno ya minister ĩrĩkuo ũngĩmahe marks cigana harĩ 10 gũkinya hau tũkinyĩte? Ngwĩciria tũtingĩkorwo tũkĩruta wĩra mwega kũmarĩti haha. Nĩ nĩkĩ wĩra ũrĩa tũheagwo rĩ, kana ona wĩra ũrĩa twaheire president rĩ, aheagwo mĩaka 5. Nĩ nĩkĩ tondũ mwaka ũmwe ndũiganĩte kwambĩrĩria gũthima, na ũkĩrĩkia mwaka wa mbere wa kerĩ tũgĩthiĩ harĩa mid term mĩaka 2 na nuthu gũkinya mĩaka 3 angĩheo marks nĩ ngacoka haha tondũ nĩguo kũbatiĩ, tondũ contract gũkũ ndiũĩ kana ũrutaga na contract, no kũrĩa ndanakorwo na wĩra wa contract mũndũ aheagwo mĩaka 3. Ũngĩkorwo ndũra misbehave biũ atĩ nĩ ũkũbutwo haha rĩ, ũgathimwo warĩkie 3, wĩrwo nĩ ũkũheo wĩra ĩngĩ 3 kana we inũka bure kabisa. Rĩu kũmathima haha rĩ, gwĩcia tũtingĩkorwo tũgĩka wega, no tũtikwaga kuga kũrĩa tũrona maũndũ ta marogoma kũu ti kũmathima, nĩ kũmera no tũrarora no maĩ no tũnyotete, nĩ tũrarora no school fees university akorwo ciana cia university matikũheo mbeca iria matũire makĩheo rĩ, na nĩ athĩni rĩ, gwĩcia hau nĩ mũkũhĩtia, nĩ mũkũgwa wĩ gatũ nĩ ũkũigua nĩ mekũigua, rĩu matikwaga kwĩrwo. Na nĩho nyũmba cia amemerekia na andũ ta inyuĩ wa mũcokire, you are very important. Mũtigae gwĩtĩkĩra gũkirio atĩ tumia mũgakira sa to niĩ ndĩraragĩria kũ ndĩ harĩa ngĩmatha na ndiũkaga haha mũthenya, we nĩwe wĩ handũ harĩkũ? Rĩu no mũhaka magakĩrwo hau ũguo, nao makorwo nĩ marenda gũthikĩrĩria inegene ĩtagwo feedback. Na feedback iyo mũndũ ekũheo rĩ, in coaching tugaga ũngĩheo feedback rĩ, ĩcirie no react, o reflect, wĩcirie o reflect no react, tondũ ndigũkete kwario hũhũ hau. Ukiona kuna moshi iko moto. Rĩu haha Kenya maria rĩ, endai gũthikĩrĩria thirikari ya President Ruto, mwena DP Rigathi, endai gũthikĩrĩria ũrĩa mũkenya arauga, tondũ marĩ na mwĩhoko na marĩ na mwĩhoko na mwena mathaa maingĩ mũno, na no mũruta wĩra mũno na mu exceed nginya ũrĩa twarutire ihinda rĩa President Uhuru Kenyatta, no mu exceed na tikuga tũtiarutire, nĩ twetungumaniria mũcoki wĩra nĩ twarutire. Tani rĩa kwĩra harĩa ngĩũka kwehera kwa maĩ rĩ, ndarĩ na project tara 1 tara 10 116 complete cia maĩ na sewage na irrigation karatathi-inĩ yes yarĩkire complete. Thiĩ Thiba, thiĩ na Rumoru, thiĩ kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa nyingĩ Oloitoktok nĩrĩo rĩkũraga, you know, project handũ complete
oguo wira ni twarutire na nie tondia ikaraga haha na ndari na timu njega muno muno na ni njugite oguo wira wathiaga ta conveyor oguo wira no warutirwo no ti kuga matingi exceed magikorwo mena nafasi iyo ya miaka 5 magigoka kumakirwo exam ya mbere mock no marute wira na tondu mukenya ni etereire muno na akiri na mwihoko muno especially andu aya meguku thi tutikire bottom up tutikire bottom up aya riu bottom mena mwihoko na no metereire na nganyitanira nao no ngwihoka wira no tukurutirwo asante na ithue guku turiri haria tungimanyitirira na njira ya kumatara ri onako ni kumatara uguo riu ndiraria ri mende kuigua ti bara mende gwitikia ati hari undu turouga ngakena muno asante sana thank you mheshimiwa thank you muno asante tumana minister wa hau kabere rungu rwa thirikari ya president Uhuru Kenyatta president wa hau kabere atungatire thiini wa ndudu ya ma minister rungu rwa thirikari kana utongoria wa president Uhuru Kenyatta na bado igena makoretwo makiuria ndudu ya ma minister tondu niyo ya mbere kwehera na mutongoria rungu rwa gatiba ino njeru ririkana niyo thirikari ya keri makoretwo kuna niki makoretwo magika kiuria nitwagicokerio muthenya wa umothe mheshimiwa Cecily Kariuki agitutararia maria arathi na mbere na gwikereta njira ya gucokeria society kana matura guoko kumana na uge na utongoria na taramu uria society imuhete tugacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ thiini wa mohoro na nginya thiini wa ndereti itu thiini wa Ndurumeni ndumĩrĩri nyingĩ muno makĩria ndiramanyithio nĩ ũndũ wa mathaa tũrĩkĩrie hau woguo rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo mũriki wa mũcoki ngũcokia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nake Gathoni wa Njehia akugĩre ũhoro ngatho cia mwanya na gutire kungi ungiona atongoria a ikiro itiganite aria mari kuo na aria mari kuo no guku kwa Ndurumeni o muthenya wa gatatu ni ngikwendithirio tuku mwega njĩtagwo Gathoni wa Njehia mutaurito na njira ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia gena tuku mwega.